Amukira ngeithi ciakwa hwaini wa umuthi ni njitagwo Mumbi wa Kimani ni ndakunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya ndurumeni ya thuguri ni ngoretwo ngikwira ati ndurumeni ya thuguri turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo cihanda thaa 1:30 cia hwaini na nikio twi haha muthenya wa umuthi tondu ndakwirire no nginya tukorwo tukiiga kariko na kariko ko umuthi nie ni ndakaiga ndira mwihoko ati we onawe ni wakorwo ugikaiga na njira iria yagiriire thiini wa tabarira ya ndurumeni ya thuguri turikoragwo tukirora maundu maingi muno megie biashara ukamenya biashara ciregario atia thiini wa bururi wa Kenya tondu kindu kimwe gia bata muno thiini wa bururi wa Kenya kana thiini wa thii yothe ni kindu gietwo biashara tondu nicio cikoragwo ci nyingi muno andu marakorwo magika nigetha mbeca kana wonjoria ukorwo ugithie na mbere na kuonjorithio na njira iria yagiriire nituriroraga ciigie mbeca ciracenjania atia thiini wa bururi wa Kenya na thii yothe kindu gietwo biashara wonjoria thuguri irathie atia na maundu maingi muno we okorwo wina migunda urakorwo ukiendia ukahaha thiini wa ndurumeni ya thuguri tukorwo tukimirora na njira iria yagiriire okorwo wina thukuru yaku nowe wende muno makiria gukorwo ukimimurika thiini wa ndurumeni ya thuguri nigetha mundu urenda gukorwo agithoma maundu meri matatu akorwo agikaguo na tabarira ya muthenya wa umuthi tunyitaniire kana turugamirirwo ni Jewel College Jewel Professional College ni makoretwo muthenya wa umuthi makirugamirira tabarira yitu muthenya wa umuthi tukorwo tukirora kindu gietwo outsourcing na twina mugeni muthenya wa umuthi nigetha akorwo agitwira outsourcing niki na nie ngirora wega na gikuyu giakwa ni ukorwo agitutariria na gikuyu giake kiega no ngirora na gikuyu giakwa kiria nie njui ndaciarirwo ngithie na mbere na gukimenya hanini ri ingiuga ni wonjoria wa nja ati kambuni igakorwo ni yoyo igakorwo ni gwika atia kambuni A ikoya kambuni B igakorwo ikimarutira wira ni ndikwenda gutenderia muno ndigagituike ati Mumbi wa Kimani we ni watuika mugeni aca ndenda kunyita mugeni wa muthenya wa umuthi ugeni muno akorwo akiyuga maritwa make na kuma kambuni iriku uhoro waku ni mwega muno Mumbi karibu sana asante sana thiini wa Kiheo TV ndurumeni ya thuguri thank you muno mbikiria ni njitagwo Madam Goret Kimani twasiari twa Kimani no relations okay ngoragwo ndi CEO wa company itagwo People Link Consultant Limited na nikaga thuguri ya mithemba mingi kana biashara mithemba mingi na imwe niyo ya wagweta ya outsourcing na ndio tuko tukidiscuss umuthi kiariririo umuthi ni wega kumenya Mumbi mugeni mutare na ndio ndo uria kuragi turaheirwo nditi ni homa ya covid ri no mwaka mundu wothe muhuri wa biashara okire arore agitwarithi biashara yake atia na kugikagya na iguru na ithingithia ta icio rucio aga survive atia na riu tukeririria uhoro wa outsourcing mundu wothe urenda gwicirwika biashara ka mundu wina biashara ni ekufaidika muno ni eguteithika muno athikiriria na urie ciuria nigetha understand tondu aria angi ni marathie na mbere nayo maundu mao makagirira gukira maria matari mararora ni njira iriku njeru uhota kurehe nigetha wira wakwa uhote guthie wega okorwo ni faita yongerereke urona andu marathie na mbere na aria angi ni gukirita marakirita kurigagwo karia kurathie na mbere ni matondu mbaithe ngirora ri taru he kambuni cia na hingo no he kambuni ingi cirathie na mbere urigagwo atiri kuri irakurire kuri giki kihika maundu mao makirunda ri kuri irathire na mbere urigagwo ya kama hoyaga Ngai uriku it is true ni kumatha ugi na wamatha ugi maundu maku magathi magirite okay riu ndirenda turore atiriri wonjoria wa njari outsourcing ni kuga atia outsourcing ke biashara Mumbi ni kuga ni wonjoria wa nja na nigetha mundu aerewe biuri ni wega tuhote kuhuthira kambuni A na kambuni B andu akuga kambuni ya nja na kambuni ya Kimani tuge A na B tuge kambuni A ri niyo tene andu na mati uhoro wa kuga kuonjorithia nja andu mekaga ko ni kwandika urandika andu wethaga andu ukamandika ri we mwenyewe ukang'ang'ana nao ukamarutithia wira mwisho wa mweri ukamariha mushahara no biashara ugakora ni iri mathina maingi muno hindi ria urandiri na andu wandika niwe marihaga no uramaingagira wira thaa cigana niwe rora maundu mothe ukora ni marakugia hakiri we gwita muhuri wa biashara kana mwene kambuni kana andu aria manyitanite
makahingũra makambuni ũkona nĩ mũrarĩo nĩ mũtwe mũno na kĩndũ kuma 1989 gũthiĩ ũguo rĩ mabũrũri ma in the west mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ nĩ ma discouragire to mwaka wĩyandĩkĩre aruti a wĩra na by the way example ingĩ twĩnacio gũkũ nĩ ta wĩra wa watchman wĩra wa security ũcio na tũgĩciara twakorire G4S na arĩa angĩ rĩu nĩo makoragwo ma outsourcetwo kana makaheo wĩra nĩ makambuni na building ĩno tũrĩ ũgakora kũrĩa thĩ rĩ hena kambuni ĩhetwo wĩra wa security koguo inyuĩ mũrenjoy security no ti inyuĩ mũrandĩka andũ arĩkũ acio security koguo kwĩna kambuni rĩngĩ nĩ manufacturing ĩreka nĩ mũthondeki wa indo arĩa angĩ mena ma supermarket arĩa angĩ nĩ gwaka maraka ĩkauga niĩ ndikwandĩka andũ direct gũthiĩ gwĩ kambuni B ta People Link kana kambuni ĩrĩa ingĩ ndĩmere manyandĩkĩre employee o enyewe wamandĩka tuge na gĩthũngũri ngama post kambuni A gũ kambuni B ĩgũkĩandĩke andũ nĩ he marũa nĩ thirikari nĩ timicĩte kĩrĩa gĩothe gĩthirikari endaga kambuni gĩkorwo gĩ qualified kũruta wĩra ũcio ndũgathiĩ gũthengera o mũndũ na kũu anyandĩkĩre ũgathiĩ gwĩ kambuni B ũgathiĩ ũkameka utafiti ũkamenya andũ acio nĩ mena ũhoti na nĩ metĩkĩrĩtio okorwo kwandĩka andũ a supermarket tondũ nĩ easy na nĩ andũ a mũthemba ũmwe rĩngĩ nĩ andũ a form 4 maroywo ũkĩara kambuni nĩ ndĩenda ũnyandĩkĩre andũ igana rĩmwe mena qualification kana metimu na qualification mahana ABCD koguo kambuni B mũbĩrĩ ĩkwandĩka andũ acio tarĩ aya ĩmũhe kandarathi ya wĩra ĩmarorere macirahi mao mothe ũrĩa employer ũrĩa angĩkire atĩa angĩkire arĩkia akamaposti kambuni A makarute wĩra ũrĩa kambuni A ĩrenda ĩke atĩa koguo wĩ gũthiĩ supermarket nĩ ũronio mũgate wĩ haha nĩ ũrĩa ũngĩ no mũndũ ũcio ndandĩkĩtwo nĩ supermarket ĩrĩkũ andĩkĩtwo nĩ kambuni B mũico wa mweri kambuni B benefit ĩna kĩ mũico wa mweri rĩ tondũ niĩ nĩ nyandĩkĩte ndĩ kambuni B andũ a kambuni A rĩ kũnengera mũcara yothe ya andũ aya ndandĩka njoke kũnengere kĩndũ gĩtagwo commission nĩ ũndũ wa gũkũmanĩnjĩra rĩ ũndĩhe commission nawe ũenjoy kĩndũ twĩtaga thayũ meciria-inĩ maku nĩ kuga atĩrĩrĩ kambuni A rĩ nĩyo ya kũnengera mbeca ciothe cia mĩcara ũguo we nowe ũkũrĩha arĩa watwarire kambuni nĩ kuga atĩ mwene kambuni arĩikaraga thĩ akarĩa na akanyua mwene kambuni nĩ arĩikaraga thĩ relaxed agĩciria ũrĩa kũ make sure operation cia kambuni yake nĩ njega akĩrora kana we mwenyewe okay na regulators nĩ njũĩ nĩwonete nginya supermarket imwe igĩkorogocana tondũ ndũ rĩmwe mateng'eranirie na aya mandĩkĩte matiririkanaga kũrora mabuku mao matiririkana rĩu magoka makahobanĩrio rĩu kambuni tondũ nĩona kambuni B nĩ reliable rĩ gĩtondũ no mũhaka ũceke andũ aya kana nĩ maragũteithia rĩ okorwo nĩ ta supermarket nĩ njũĩ nĩwona rĩmwe ndĩrenda tũhũthĩre kĩndũ kĩrĩa easy kila mũtu ekwerewa mũthikĩrie ekwerewa mauge nĩ marenda kũhingũra branch ingĩ rĩu ndarĩ na stress ya kwandĩkana tondũ kambuni B nĩ wenda ũrĩa makoragwo makĩbatarana rĩu mũndũ ũcio ũrĩa gwĩka nĩ gũtherema aratherema rĩ egũkwĩra mũmbi ndĩrenda ũnjethere andũ 50 ndĩrahingũra branch Mwea ndĩrahingũra branch Nanyuki na tigo kambuni B rĩ ĩmĩkaga sure andũ arĩa menao customers yao kana client yao rĩ maka-understand mandĩkaga andũ a mũthemba ũũ na tondũ andũ nĩ maretha wĩra rĩ mũndũ andũ mamenya kambuni B nĩ yandĩkanaga makorwo marehete maratathi tene koguo niĩ wanjĩra no ngĩhe thikũ ithano njĩre niĩ ndĩrahingũra branch ndĩramĩenda next week Friday no bio nĩ ũramenya andũ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgwetherwo na mena document ciothe nĩ ndakena tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ harĩa ũkaga ũkoria atĩrĩrĩ kambuni ĩno rĩ by the way ndanakora kambuni ngoyũria atĩrĩrĩ kambuni ĩno no hĩndĩ ĩrahingũrirwo rĩ kana supermarket ĩno no hĩndĩ ĩrahingũrirwo rĩ marandĩkanire nĩ gũcanũka rĩu ndĩranindi kũrĩo nĩ mũtwe tondũ na gwetha mũndũ wa kwandĩka nĩ kũritũ ena kĩbandĩ ena maratathi ma thukuru CV nĩ andĩkĩte thaa ici nĩ tũretia COVID certificate ena COVID certificate kwĩna certificate ya food itagwo food handler harĩ ĩngĩ ĩtagwo tũrũgano nĩ athiĩte gwa CIA kwa DCI akoya indo icio ciothe rĩu kambuni B tondũ wĩra wao nĩ wa kũmanĩnji andũ nĩ wa kũbanga andũ na kũmatrain wega ũrĩa mekũruta wĩra wega kambuni A wĩũĩ areherwo andũ moka mathiĩte wĩra ndina stress ya gũtĩrĩ tondũ mwandĩka andũ makinyanĩire na kambuni B ĩngĩkorwo nĩ kambuni serious njĩre mũruti wa biacara rĩ nĩ mamĩkaga sure nĩ marehe mũndũ gũ supervise andũ acio koguo rĩu rĩrĩa wamatũma Nanyuki hena mũndũ ũramarora koguo rĩu
asset okorwo na kiuria kambuni thini waroria uranjirie ni ukuhe andu mahana ABC ni kurathi atia ni tuge ni uhoro wa kambuni nyingi ni cabaga muno mubi ni undu wa andu gukorwo ni matira wira muno especially andu aya akirathi giathi okorwo ni wira andu a construction okorwo ni andu mareka wira wa manufacturing okorwo ni matiraga muno rugutira guku ni guthogothanagia biashara ya mundu koguo uria twikaga ri heke tugaga na githungu na ngugita na githungu reliever system reliever system ni kuga atiriri kambuni bire irahakikisha make sure okorwo wendaga andu 30 gwaku ni mokaga 30 koguo mundu angiaga guka na andu ana matinoka wira ni matira kambuni bi imekaga sure ina andu rindi na tumeraga ginya makorwo maikarite hakuhi na kambuni ati no nguhurire thimu yes ndĩrenda employers mamenye uguo no hure thimu within ndagika 15 na 30 andu akwa yana ni mekatia tondu ndina database na mena kila kitu ni create database ni kuga ati ona andikwo matingithaka na wira good ni ho tuguthiaga tondu riri wakigwa ati mundu erende ati magithio wathaka na wira he mundu ungi stand by na wina supervisor akuririkania tie wira tondu waka gutia wira niguo kuheaga irio ri guguthia atia riu ukoraga ria makambuni me manene matitikirite guthie ku outsource kuheana wira ucio ruto ni expert ndakia focus na gukuria biashara yake ri ukoraga no uthie ukore no kire ri maria ri mokire maria serere kuri uteguka ena karugano riu ko ni human resource manager kana maheto wira wa kwandika na makambuni ugakora aradi na tundu turia tunini tukagiria ahote guteithia kambuni ta professional iciurie gukura ikahuthira agency no hetwo wira uyu gwitia andu mahana ukumatrain uguo ugakora reka tundu tunini ndakahota guteithia kambuni plan na thie mbere riu ugakora a reduce iro wira wake wi crack supervisor handu focus na wira uria munene riu hindi ria wanengera kambuni we mundu tugana githuni hindi nda optimal numbers tondu hindi ya corona no arikana ni twagi na lockdown lockdown yoigire mundu guthia wira ri muru na ikaraga umoja wira ni wathira wicoka ukireho uhoro wa social distance makambuni ko ni mafactory andu maruta wira no makamage create space kuko gakora kambuni ikwandika andu 400 ni atirithia andu 300 nema koro we kambuni wambiririe kumafuta ni meguguciu we muruti wa biashara no rutondu uye wa agency kwiraga ni tukukwita kuringana uria urahingo kugutire mundu uraciu ni twi hatukuhiririe employee tukamutariria ka understand na ndeguka tondu twamuhurira thimu twamwira ndagoke kutuka ugukora na optimal numbers kambuni imwe igithi kiongagirira kuma 30 40 50 magathi magika atia makiongagirira kugakora we wita mwandikanire nduri na stress tondu we ni numbers urenda makoro me department makoro me ki oria marongere riu kona ona ku communicate na riu employee amana agency ri ni easier na hatire bara na hatire mundu guka kuga unaita huyu kwa nini huiti huyu mwingine wewe huyo no ngikoma wira waku ni ureka atia ni urathie wega na ni twada sana department ire ku ico cirenda andu 5 andu 10 andu aya angi na twi company bire ni ligo na ni qualified kuruta wira ucio kugo okoro kuhende employers kana huria biathara maronire fata wa outsource mubi ni hindi ya corona tondu ronire gwi kambuni irahingirwo ni kuri kambuni ona thaici no itire iramenya kana ni gukira kana itigukira matiramenya ni naku no kambuni ira outsourcete kwi agency qualified iramenya uria ureka ta ithu twi HR practitioners andu acio ni gucimaira marasimaira ni gukuria marakuria numbers na hatire mundu uramasiuto ni ura employee ni muno uria kuhana na ti HR uraka kumira riwe ikirio mahiga na tutiramerira gate-ini we organized ni supervisor una airtime thiugoka we ndugoke we thiugoka ukona wira ucio urathi ugipikaga uria kurathi ukihingukaga koguo kuru muhuri wa biashara no understand fully tondu kire twina kio thina uria twina guo munene mubi na Africa na hii Kenya ni andu kwaga kuelewa magaikara na guoya na andu gukora matirenda gucenjia nema kana ni kumenya matamenyete outsourcing niki na tucindetwo nginya ni andu aria mareka uhiki thiku ici andu matirugaga ni ko outsourcing mekaga atia outsourcaga thiku ici kambuni tiandikaga andu akwa guthambia ni ko outsourcing mekaga atia outsourcaga ndigetha mundu understand fully riu turauma kuria kwaria tumenyerete tura outsource accountant wonaga riu kambuni tirenda kwandika accountant ingi kuko maka outsource the whole accounting na audit kuri outsourcaga payroll iri ika
wewe no kamusara wona akaingira no mukurihi ndumenya nyakani uriko ona rimwe ndime andu atithio kimenya se makuthithingira account ni ciakingira ugakora andu ni mara marketing ukona mundu ni anogire ni gutinda akiandika timu nene ya outsource akathie kwa marketing agency outsource function iriko function hiyo no iria very popular ni andu amandikagwo mari ingi na ni semi skill ni kuga ni athomete na understanding no ndari na speciality athiete agekata ni engineering taliwe muta kiria journalist or something like that na ingi makoro makinya form 4 tondu na understanding ni kwaria githugu githwari ni kufuata instructions na ni kota kudiri na kusocialize na andu aria angi ugakora gwi kambuni irandika na andu 600 acio na tondu tumendana na githugu homogeneous labor ni mahuanaine kugo wona wanengera agency irute wira ucio ri nduri hindi ukaga tondu ni waingi nema hindi ria rimwe ndina metha ni tax nyandikagira andu ngamera ndehera ito maiguire icagi-ini na uru wao matiethaga wira mundu ikaraga nyumba kadicide ndagiona wira kugo tumoya tukoya document ciao tukamaiga twetereire ni kambuni iriku kana ni pharmaceutical kana ni construction general worker ni general worker yes okay ginya uhoro wa IT na ke ciothe in fact nowadays ri document management ni atwikire computerized ri ni go outsourcaga kwina kambuni qualified cikaga riu ukahandle computerized library na filing ciothe gutire mundu take outsource interesting mobile ni kuri kambuni she understanding outsourcing outsourcaga ginya director ni ndirete na kambuni ya America to outsource ginya director to ni mara appreciate ukuhe contract kuprocessere musara jike pays kiria indo cia thirikari mundu ma thirikari ko ni gutuma mbeca kwa NHIF kwa NSSF wa KRA ciothe ngagwikira nake akauga ni wa kambuni yakwa ndire na mundu wa buti wawe ni iri advantage nyingi muno gwika uguo as long as uraruta wira na kambuni igwete kambuni na history kambuni na experience na honest tondu mubini hari thina ungiukira tu unengera mundu uguo ni ukaruga makwira no unengere andu ngumanijire no ugie no wikore ukihinga kambuni ito ni kuri kambuni njuru cio ya mishara na matirihe niguo ni kuri kambuni njuru ciregaga okona statutory cio NSSF na matitoreku makarenga cia KRA na no cia KRA no muhako twale ciothe makaria riu gakora riu wona kambuni yo dishonest na itari na capacity weana ya thogothania employee akuri naguo wira waku nweka atia na nikio employers no muhaka mundu ori wandikaga mundu ugeka uka background chiko kamuseka no ucio ri ni wega ona kambuni iri uradina ukaseka kambuni no ri ina certificate ya KRA ati ni matwaraga ki ni marihaga kiria meririta taxes ciaku ni mena ya NSSF mena ya NHIF ni regulated ni taru korwo ni human resource family ni kuri body ira itagwo the Institute of Human Resource Management na ni Act of Parliament kugo nayo ni sekaga okorwo ni National Industrial Training Authority ni wega muhuri wa biashara akamenya kambuni ingimenya ni kambuni stable atia riu ungikorwo ukirutira wira wi haha na turarutira wira muthituri honestly speaking ndingi go trust kugo menya kambuni ukanire naki na mawabici mena lisi ni marehaga kanju huwa thingi makoraha ni mena references ingihoka nona uri ukiandika mundu position sensitive no mwako mwere ginya arehe certificates ya mithemba yothe ona we mwiki atia mwitie nigetha ukio to the best of your ability ni gutuka we no waseka wa misho mundu uri uroka kunengera wira akurutire mundu ucio ni uteithitio ni bodies ire irregulataga ku make sure that the company yo ni stable na company yo ni honest kugo ni wega muno mundu agiukira ndauga gutire mundu ta outsourcagwo no aria ma outsourcagwo aria ingi ni atheru akatheru na mubito ritu no tusete supermarket ikigwa okay according to me as an expert korwo ni ma understandete outsourcing magire kundu kunene muno no ruto mati understandete ri macia kwa understand ni mwaka mweru na resolution njeru ngithi mundu ma mati kwajia kwagira na nikio ndurumeni ya thuguri haha nigetha tukorwo tukimamenyithia iguru rigi maundu mere matatu megie biashara nigetha mundu wi hau agikorwo nduramenya uhoro wa outsourcing nduramenya uhoro wa wonjoria wa nja ni gukorwo kiumenya na tunyitanire na Madam Goretti niwe CEO wa People Link Consultant Limited ni ukorwo by the way munginyitana nake ni ukorwo agikutariria makiri iguru rigi outsourcing tungimuona ko
People Link Consultant tukoragwo haria Corner House. Corner House ni opposite haria Hilton, 7th floor. Na no uthi website ni witu ni peoplelink.co.ke. Na namba yakwa ya thimu ni 0722 589 627. Ya wabici ni 0712 600 600 kana 0101 600 600 na woka ni tuguteithia. Okay, riu ri turi na arutwo Jewel College ni muteithagiriria ni muconnectaga na cukuru mathukuru ma colleges tondu arutwo ri ni marikia cukuru ni marathomithirio ni marabatara wira ni muconnectaga na thukuru. Ni tuconnectaga na thukuru iria wiri tondu twopaga rutiga outsource ni twikaga placement ya employees. O kagwitu uretha wira nikio rikwa twina database kuri employer maretha employees ni tumeka mentorship twina program na ni the one of the main mentors itagwo lifeskill.co.ke. Na ni twaritie na some universities ciana ciao ni isainite makanda sadi kuria wira mawira maumaga tukamateithia guthondeka CV tukamatara kwandikwo wira wandikwo wira ukuiga atia he program turarani itagwo how to keep your job and add value to the company that have offered you the job. Kuko ni tunyitanagira na colleges na universities aria willing ni twethagira ciana attachment. Of course ni tumacharge ka facilitation fee for the same. No ni twethagira either wa uretha attachment in the program na ni tudiraga na maretha internship ma build experience after. Kogo ni twikaga macio mothe. Ndacokia ngatho muno gwiciria ndacokia ngatho ndakena muno na nthengio ni ndwa gwitikira mwito wakwa na gwitikira guka thiini wa Ndurumeni ya thuguri nigetha tukorwo tugiteithiriria muthuguri wothe akorwo standardize kana akirugamia biashara yake na njira iria yagiriire. Na ni thengio muno ni undu wa we gwitikira kunyitanira nani mumbo wa Kimani thiini wa Ndurumeni ya thuguri thiini wa Kiheo TV. Itikira tunyitanagire nawe ciehanda thaa 1:30 cia hwaini o muthenya wa mwambiririo ciehanda thaa 1:30 that is on Monday o muthenya wa Monday. Itikira tuigage kiriko thaa 1:30 tukanyitanira ni njetawo mumbo wa Kimani tukunyitanire na CEO wa kambuni ya People Link. Aya nio tugikoragwo tukirora ciĩgie outsourcing na gwiciria ni wanyita maundu meri matatu no ngumunyita ugeni ringi nigetha tukorwo tukirora kindu gietwo red flag. Red flag ni aritwira ni ki thiini wa outsourcing tikungi ni thiini wa Kiheo TV. Ugie na hwaini mwega no urathimwo ni Ngai na biashara yaku ithereme. Kwaheri. Amen.